erire andu hindire athirukaga agere fare one mauma utideku na mafara mangi maingi muno muno oke nginyaga cie one hare kinyite athie kundu kuria kungi amenyage damu ino tideku ni kurendeka damu ingi ni kurendeka shukuru cie expandwo MPs aria mekuo ndamuthaitha tondu umuthi na rucio President murathie kucemania nake muikare thi nake mutigaikare hau ta flower girls mutigaitikire guikara hau ati wira anyu no guthikiriria na gutiri undu muraiga ona inywe umirai muge andu aitu marenda kina na kina na kina wahairwo kura ni Wanjiku go and represent Wanjiku ndirona ithuĩ ta Jubilee kana andu a Mount Kenya twi okay in terms of representation ona gutuĩka munene witu Uhuru Kenyatta ni atwĩrĩte ni sawa na ni tukurwa kana no kuhote no matuhe kanya committee expandwo andu a Mount Kenya ma include hau na ngiuga andu a Mount Kenya ndiraiga o mundu wothe ndiraiga andu a opposition nigetha Wanjiku aiguĩke Mount Kenya no opposition you understand nigetha Wanjiku aiguĩke otherwise mwĩkĩra andu ana kũrĩa kũngĩrĩ ũkĩmenyeka atĩa thĩna ũrĩa wĩ Mount Kenya nĩ ũrĩkũ mwaiga mwena ũcio ũngĩ ta rĩu mwena wa Kenya kwanza nĩ makũrĩ na andũ a Mount Kenya arĩa mara negotiate igũrũ rĩa andũ aitũ no acio matira negotiate tũtaithĩke o mara dance kũringa na rwĩmbo rũrĩa mekĩrĩirwo ĩgĩthiaga na mbere ona ithuĩ no twende gũtuĩka represented na maũndũ marĩa twĩna mo na tũkuĩte na maratũ na tũrona matũhatĩrĩirie ona mamarorwo especially ũhoro ũcio wa kuga atĩ twĩna ũingĩ mũnene mũno wa andũ thĩinĩ wa Kiambu no andũ acio matirũgamĩrĩirwo wega kũrĩa county assembly kũrĩa parliament na ũhoro wa gũtuĩka atĩ ona governor no twende county citũ cituĩke tũkorwo twĩna county igĩrĩ kana hihi ithatũ ũrĩa ingĩamũria nĩ mambe maikare thĩ o mũndũ arehenda conditions ciake ciikarĩrwo thĩ irorwo iria ikũhoteteka ciarĩrĩrio iria itangĩhoteteka kana igweterera cigĩeterere no nĩ kũrĩ imwe ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo immediately no twende atũrorere ũhoro wa macani ũhoro wa kahũa ũhoro wa avocado ũhoro wa makadamia tondũ ta rĩu makadamia kũrĩa makũragio ndĩraigua marendio na mũkebe handũ ha gũtwarwo factory iria iratwaragwo ta kĩndũ ta last year ũguo no twende atũrorere ũhoro wa barabara iria itararĩkĩte irĩke iria cigĩcoretwo na itianjĩtio cianjio na ũhoro wa maĩ maĩ marĩa manyuagwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nairobi maingĩ moimaga gũkũ gwitũ na ithuĩ tũtionaga maĩ na twatua kuona maĩ tũkamona na thogora mũraihu mũno na tondũ president e gũkũ no twende macio atwĩrĩire ona mangĩ atatwĩrĩire twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrorerwo ona mothe atũrorere kahinda karĩa e gũkũ nĩ tũrenda mũbango ũbango wega vataisa handũ ĩkĩrwo thĩinĩ wa kaunti level ĩcokio thĩ nginya kũrĩa thĩinĩ wa wondi kũgĩa na mawabici thĩinĩ wa wondi na andũ othe magĩe na access ya kũgũra vataisa na mbeca iria maraiga 2500 tondũ na mbeca icio tũrongithia tondũ 500 twarĩha gũthiĩ thĩka kuona no thĩna ndĩrarie njĩtagwo Mara George Mara na nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩ mũrengo-inĩ wa Azimio Damaris wa Mbuyu wa Iganjo na ndĩ wa gũkũ Kiambu na gwitũ nĩ kũrĩa Kiamba njĩtagwo Brutu wa Kĩnuthia ndĩ mũrĩmi wa kahũa no nyi when you put me on the light, even the